Last month wamelipwa 36,000. Nĩ itũũra-inĩ rĩa Kamũirũ mwena wa Maragwa Range County ya Murang'a. Aikari na maabitha thirikari magomanĩte mũciĩ ũyũ ũrĩa ũkoretwo na airĩtu erĩ a nyina ũmwe na arĩa maremereirwo nĩ gwĩtwara na magũrũ o marĩ anyinyi. Gladys Jerry na Joyce Wambui maremereirwo nĩ gũthiĩ marĩ ũnini-inĩ wa mĩaka 20 na rĩu Jerry arĩ na mĩaka 50 na Wambui 46 na makoretwo magĩkiritũka kwa makĩria ma mĩaka 30. No ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ gũkoretwo na mũirĩtu ũĩkaine ta Gladys Thuku kuma Kiambu ũkoretwo akĩhothithia mbeca na rĩtwa rĩa airĩtu aya erĩ akiuga nginya nĩ amakĩire nyũmba. Akaanza kuchangisha pesa na akikuja anasema huku ameleta chakula na tukikuja tunakuta hakuna chakula. Akasema amejenga nyumba, nyinyi mnaangalia hapa hakuna nyumba mpya imejengwa isipokuwa hizi nyumba ambazo zimekuwa hapa. Oma wade tweno kĩhithũka rĩrĩa mũnini wa county commissioner ekirirwo groove-inĩ ya WhatsApp no agĩcoka akĩrutũrũrwo nayo rĩrĩa ambĩrĩirie kũria ciũria. Haha Mukindia akahũrĩrwo thimũ nĩ Gladys akienda macemanie na manine ngucanio ĩno. When can we meet now? Ulikuwa una suggest tutakutana lini, after the function or before the function? Is it possible we meet after the function? Vile utataka, si uniambie. Mimi sina shinda sasa. Let's meet after the function. Kwanza tuimalize. Yeah. We meet, we sit down and talk. Okay. Gladys agĩtetera ona thutha wa kũhũngwo mahũri nĩkĩ gĩtũmĩte akorwo akĩhenania atĩ nĩ arakĩra famĩlĩ ĩno na kũngania mbeca nyingĩ ngurubu-inĩ no agatwaraga mĩtuĩrĩtu mũciĩ-inĩ ũyũ na kũhũrwo mbica nĩguo atũmĩre andũ maratuĩka marĩ mũrĩmo. Hii yenye nilienda Friday si ati nilichukua pesa kwa group. Huyu kuna mtu anaitwa Karaoke. He said me 6,000. Akaniambia you just take shopping kidogo kwa shosho. Yenye itafikia hiyo siku. I know that there was a curse there. A curse? Shosho can't behave na watoto wake, si ndio? Lakini watoto wake pia huwa wanajaribu kumsaidia. Airĩtu aya erĩ magĩkĩra mũkonde atĩ Gladys nĩ amacereire maita mana na mĩtuĩre ya ngima na mboco kiro 2. Kwĩ andũ maratora mbica magathi gwĩka atĩ kuoya ũteithio ndaitu. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kamũirũ mwena wa Maragwa Range County ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.